Rwari rwega muno by the way. Na ndiruririkanaga uria rwathia no mutumia ucio gwiciari mwarimu kind of na gwiciria no ekirirwo hamwe ni mundu wetagwo Gacathi na Gacathi tungikimwona no kimuri muri ka hau niho arutaga inspiration yake ya kuga kwenda gwika ati kwenda kuina gospel akaiga ici akatinjaga gaciathire cikurukire enda imetie gata ekrama bling bling magatinde kuoneka ta okona mundu ucio tangitengera baeja ahote anyway there was this friend of mine who gave me a very interesting story. Yes. Na no ugori wona go horo wa uria wa kuremire we wa urimi wa thimu urimi wake wa thimu yes na ndakira ndona no wega nigetha twire muthikiriria nigetha ndagĩkorwo nake no akorwo hihi ehatĩka-inĩ teyo ya gũkorwo nĩ ararĩma na thimũ no akarigagwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ tarĩu ũgĩtuĩka atĩ nĩ ũrarĩithia nyamũ ta mbũri rĩ let's take for example kana ng'ondu ici citarĩu ciĩtagwo ndomba nyamũ ĩyo kĩrĩa lactation period ona lactation by the way no ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ nĩ aheo mbegũ nĩyo nginya gũciara rĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ kaingĩ nĩ iciaraga maita merĩ mwaka na githĩ tiguo iciaraga maita merĩ mwaka na ũgĩtuĩka atĩ ũrarĩmĩra kũraihu rĩ na ũkorwo wĩna tũbũri ta tũrĩa twaka mandagĩtarĩ kamwe neti twĩrĩga kũiywo rĩ na ũtonga wake ũkĩhana ta wahotoma rĩ na tũmũya pole still ona rĩu nĩ ũndũ wa kũmũri pole ĩno nĩ ya gũkũririkania nĩ waiyirwo mbũri Kamau tiete nĩ waiyirwo mbũri no ũkunĩka komiko tigo kiuga atĩ nĩguo mũico wa kũrĩa ngima tondũ mahiũ nĩ ũtonga githĩ tiguo nĩ wagĩtigĩra mũndũ kũrĩa kwanyu Icamara kana kũrĩa kũngĩ rĩngĩ wĩna kamũgũnda na kũrĩa Nanyuki wamũtigĩra mbũri 20 nĩcio wamũtigĩra mbũri ici 20 akambĩrĩria gwĩka atĩa kũrĩithia na rĩngĩ ona nĩ ũgũtwara mũtu nĩ ũrĩthiaga at least maybe probably once a month ũgathiĩ ũkarora ũrĩa kwana na ũgatara mbũri ciaku ũkona nĩ ma nĩ twendi githĩ tiguo rĩu rĩ this gentleman aranjĩria atĩrĩrĩ andũ acio matigagwo na kũu ũngĩgĩa na mũndũ mũũgĩ rĩ nĩ ũgũthĩna mbũri ciaku nĩ ũrĩcikoraga kũu cirĩ o twendi na mbũri icio twendi nĩ ũgũkora rĩngĩ mbũri 18 rĩngĩ rĩ nĩ gĩke na rĩngĩ wĩna ndũrũme ta 2 nĩ tiguo cia gũcabu icio cia gĩke nĩcio wĩnacio ũrĩthia ũgakora mbũri ciaku 100 mweri wa mbere wa kerĩ wa gatatũ wa kana ũkambia kũria atĩrĩrĩ kaita gagĩciara ona no wĩte ndagĩtarĩ cio cumbĩ no wĩte ndagĩtarĩ mũri atĩrĩrĩ kaĩ gũgũthiaga atĩa no ũrĩkoraga mbũri ciaku na nũĩ mbũri 20 ndũngĩhota gũcihũnia maitho aca atĩ ugaga ĩrĩa hana ona ndĩcioyete na gũciona mbũri 20 ndũngĩcimenya aca wanyita so angĩnjĩra we andĩkĩte mwanake andĩka mwanake rĩ na akĩmũnengera mbũri kwanja icio ciarĩ 30 mbũri 30 arĩithagie na mwanake akĩmwĩra nĩ sawa hatirĩ na thĩna ũcio wĩra nĩngwĩka atĩa nĩngũruta na akiuma ũguo kwanja akĩmũtigĩra nginya thimũ ici cia kĩrĩa cigũtũma nginya video akamũhũragĩra nĩ ciathiĩ rũru kaũndũ keho weka excitement keho ciathiĩ rũru kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio nake akamũgũtha kĩndũ gĩtagwo mabandos na akamũringa kĩndũ gĩtagwo my airtime wanyita akonaga ũrĩmi wake ũrĩa ũrathiĩ o mũthenya mbũri cirĩ o sawa na no indo ta mbũri nĩ waguo gũkorwo ũkĩmenya everyday tondũ ũramenya kana either nĩ cirwo kana kwĩna nyamũ kana kwĩyũrĩire kĩ rũrĩra rũru koguo no nginya ũkahũrĩrwo mbica ũgagĩciona na agakena mũno athiaga once per month na rĩngĩ agĩthiĩ agakĩgũra nginya mũtu nĩgetha mbũri ciĩke atĩa ituĩke irakĩrĩo nyeki theri irarĩa nginya mũtu agĩkĩambĩrĩria safari na nĩũĩ mbũri unfortunately tarĩu mweri ũcio mwerĩ ũgĩtuĩka atĩ we nĩ ũrathiĩ rĩ nĩ ũgũkora kwĩna mbũri ta 3 kana 4 i-served na nĩũĩ ndũngĩmenya kana nĩ served tondũ ciikaraga ciĩna ndũrũme kũu mwanake arakiraga kwĩra atĩ ũkamũria atĩrĩ na sasa kwani hakuna ambayo imeitisha mbegu akwĩra atĩ unaona ile hiyo imeitisha mbegu kama 2 weeks ago hiyo iliitisha mbegu wanyita wagĩtarĩra thutha mbũri ciaku ta 30 hena ĩmwe kĩ ĩgũciara hĩndĩ ĩyo rĩ hena ta 6 no ndũigua ndanakwĩra na rĩu ndũhota gũthiĩ kũrora ndũngĩmenya wanyita tiga hĩndĩ ĩrĩa igatuĩka nĩ cieka atĩa nĩ ciambĩrĩria kwĩyonania rĩu akĩnjĩra mwanake ũcio kĩrĩa ekaga rĩ
mbũri ĩyo yahana ta ambĩrĩria rĩu gũka wega kũnyoroka ambĩrĩrie kuonania ta ĩna kĩrĩa rĩ ta ĩna ihu rĩ ndũĩ mbũri ĩyo nĩ ũgũkĩendia anyitaga akendia akagũra ĩngĩ rĩu ĩtarĩ ihu na tondũ ĩrĩa ĩna ihu nĩ ũkwendia goro agĩrwo nginya na nĩwamenya mbũri kaingĩ na kaingĩ nĩnyitaga mahatha koguo akanyita ĩrĩa akendia agagũcokeria ĩngĩ ĩtarĩ na kĩ na ihu koguo ĩrĩa ĩna ihu aringithania rĩ akarĩa rĩngĩ mĩtĩ ta ĩrĩ igũrũ agekĩra mũhuko mbũri ciaku no ararĩithia akendia mbũri ta 6 2 igaciara ũgakena no rĩu nĩ rũgũtherema icio ciara 2 icio ingĩ nĩendetie ĩna 22 rĩu akare ingĩ arete ingĩ tondũ mbũri thate ci hamwe ũguo rĩ mbũri let me tell you mbũri kana ng'ondu icio wonaga hau ng'ondu nĩ cihananaga mũno ng'ondu nĩ ihananaga ndũhota gũcimenya wega on top of that nĩ atĩrĩrĩ wĩna ng'ondu ta thate rĩ possibility ya ng'ondu gwitanĩria mbegũ rĩ nĩ ũkora atĩ ona mweri ũcio ta 10 tondũ ta 10 nĩ cietanĩria mbegũ nĩ cietanĩria mbegũ akanyita 8 akendia akariplace na itarĩ mahu atũraga atĩ ũguo na nĩ arĩaga wega mũno angĩnyita mbũri ta 4 rĩ athondeke mĩtĩ ĩrĩ ĩkĩre 8,000 icio nĩ 8,000 on top ya mũcara ũkarigagwo atĩ mũndũ waku rĩ kĩratũ gĩkĩ kĩagĩrwo wararuta kũ aragũra iratũ iria ciuma 4,500 nĩcio aragũra na nĩ mũrĩithi kũrĩithia rĩitha wakiuga nĩo ĩkwĩbanga ũgaya mũndũ ũcio nĩ kwĩbanga sawa na arakũhũrĩra nginya mbica ikiuma rũru na ikĩingĩra o mũthenya ũngĩmwĩkwo atĩa gũtirĩ ndũngĩhota ũngĩmwĩkwo atĩa ndũngĩhota rĩu ũrĩa akĩmũnyitire ndiũĩ no ũrĩa amenyire atĩ ũguo nĩguo gũthiaga no nĩ akĩmũnyitire hĩndĩ ĩmwe na akĩmũnyita agĩkora ũguo nĩguo ekaga atĩa nĩguo ekaga rĩu tondũ tũmaũndũ tũngĩ no nginya ũngĩrekereria no ningĩ ũici wa mũthemba rĩu ta ũcio rĩ ũcio atĩ mbũri ciaku nĩ ũracikora ciothe ciĩho na mbũri thate ndũngĩcinyita na mũtwe koguo mbũri ta 4 tondũ ũngĩkorwo na mbũri thate inaia mwaka ũgĩthira mĩeri 12 wĩna mbũri thate waguo ũkorwo na kĩndũ mbũri 50 wajita no mwaka ũgĩthira ũgĩtuĩka atĩ wĩna mbũri thate bai no there is a big andũ rakungio ũcio ndendaga itherũ ũcio ndendaga mũcetho na ndũĩ what you need ũbataraga rĩrĩ ũbataraga andũ angĩ kũu arĩa marĩithagia rĩu mwene ũkabatara acio no ũbataraga nĩgetha mũgacenjania kĩ ng'ondu mũgacenjania ng'ondu na ihu na ĩtarĩ tondũ ng'ondu ĩikaraga mĩeri 3 kana around 4 ĩthiĩte mũno ĩgaciara kana 5 ĩthiĩte mũno ĩtuĩke nĩ yaciara ndĩrũkuona rĩu egũkũrehera 3 na tondũ we wĩ mũrĩmi nĩ ũĩ na ihu rĩtarĩ rĩ ũkamũgũtha ngũcigana mĩeri 5 nĩ gũciara na ũkamũnengera kangĩ hau kaigana ũguo agakaigĩrĩra kĩande agathiĩ nako agakarehe gwaku na rũciũ rũcirĩ akũhũrĩra kĩrĩa ikiuma akĩũkaga Saturday ya mũico ya mweri ena ngũ 8 mũhuko agĩkũhũrĩra video rĩagũkaga Saturday ole manathimo ona nĩarakũhũrĩra ũkĩra wambate na mũtu ũrĩa ũtigarĩte gatikĩnina wiki ĩyo ndũkĩnina wiki ũcio ũtigarĩte ũkaigua ũkonora akũrorera mbũri wega rĩu ũcokaga ũgathiĩ hau ũkaũragia atĩrĩrĩ how comes nĩ wĩra ũyũ kũyũ ndĩraruta na nĩwamenya kaingĩ na kaingĩ ũngĩkorwo ũtarĩ warĩithia mbũri ndũrĩ warĩithia mbũri na ndũrĩ warĩithia ng'ondu na ndũrĩ mũndũ ũrakũ-direct kana ũrakwĩra what your expectations ciaku cia gũkorwo ciĩ irĩkũ ũkũririmĩra o hau na ũgetĩkagia mũndũ ũrĩkũ mũndũ ũcio tondũ rĩu agĩkorwo nĩ wariganĩrwo mbũri ĩciaraga ihinda rĩigana atĩa rĩ ona ingĩkwĩra ngwĩre unajua hii unaona hii ndomba ya aina hii inakaa miezi 9 hii na tondũ mũrĩ ona ngetuka ũguo na nĩ wariganĩrwo mbũri ĩciaraga igana
Ulisahau? Yes. You forgot? So what happens? Uriagetagira akendia icio ithatu agekira ngui ithathatu kana icio mburi thate no wikire mburi thate no hakohe na mburi ta ithano ciina mahu yes na icio ciothe ni kwendia acoke arehithie tungi yes tuhana tu nira nini tutari na mahu na no wina mburi wina ihu na mburi wina mburi ena ihu na mburi itari ri ona we mundu rahuthira hakiri ri ni ri kunjaga ina ihu alafu na riu tena ri umanyona no ngiakwira atiriri ndo nie riria wari haha nie ndataraga iria neria ciina mahu yes nie ndiure ndacoke ni ndona tata cia savitwo Eko kore maga. Ngakwira ndi kuhe karugano uria ndekirwo ni nigetha igue. Ungigatoka ni ng'ombe cia ng'ombe ndukanangurire kindu nacio. Ndiwe wari maga na internet. Ajigua mitambo-ini akahurira kanjira ng'ombe no itagwo makeno wala uramitigire rugamite no hweri. Ngarokerwo ni etia. Wala makwira ni etia. Tendona bia kurugira ire ingi. Na riu mathaa maya nake tutaririre thaa ici riu nigetha gakorwo na karugari kega kwanja niguo makwiraga nigetha gakorwo na karugari kega ri reke njire ndagitari agoka round kindu thaa imwe itanakinya wega yes na me ndo ko kinyete thaa ici urathie gwika atia takiri urathie gwika atia kou thaa imwe urathie gwika atia ngindo ko akinya mukuru ire thaa imwe atari kuhenio rahenio ugaituma mbia agakuhurira the following morning yes akora ona ndagitari akorwo athie na ni akate ni atiga meserve na acoka nona gaka kanini ni akadi warm magana mere na muvira wa 25 utume 27 agatarira thiko okaigua kwa atiri ona ni acokera guoko kwa ndagitari ucio akati kwega gatumucenjie ani amenya tondu wiki this we wera ndungihota kumathisha mara no weekend na ni Tuesday aranjira rugano agwa story riu akia magira gatunuthu mundu ucio anyuagire nyumba agakuonia ngwaci gwikira na iria uthie kwendia mikawa-ini rikagukinya ndiriri yothe okiyokorwo wi ground ukienda wega akungihoteka every day yes ukirimira icamara njira ni urarima ati haha ugu tondu na ng'ombe ndakana ni raruta rita cigana ona ati riu ona kahota angikihota no korwo wina mundu anyui ku urarora tutigite mwanake ku yes ari kuragira ukora riu ri tuokera twakora ni guthukire ati aningi kwe andu maraire guku iko atu anendia mukohoro mburi yakwira iraigu akendia akarehe karia gatari yes those are crazy guys I'm telling you yes you have to be there utariho especially urimi wa ng'ombe wikuraihu ri wikuraihu tondu ni ndirikanaga not wa ng'ombe ni urimi wothe ona nguku ndungiuga ati unjirage ati urithagiria nguku kiria na guku na nyuki na nguku ngiri 3 akuragira akuria munene wiha ni hingo ndenda kuingira wira kwenda ati ndukiarangira tondu ndenda kuingira wira ka tukiarie gweka ati tondu ni gwathuka ngukuragia atiriri ka nguhurire wona warikia ndugakorwo na stress aca njira ni ki kiuru cia kuigana ino kwendia kendia ari wira ndiraingira cia kuigana ndungikimwira icige hau nginya riria ugathie ri uraumete kuira ndahuriirwo rimwe ni mundu umwe akinjira ati ng'ombe ni arwara ohana ndirametigite ndiracokia ikambi irugamite hau na ndagitari ngimwiragite ndagitari akinja ndagitari nioka nauga ati cindano ya pneumonia ngiri ciringi 7,000 cindano imwe cindano riu ati nigetha cindano 3 ciukite uguo ucio ndenda gukunina ucio ndakuagira ucio akirite akaiga gakumira nawe ndakaumira ndiendaga gucigua no kamwira amiure thimu amiure mbica ahure yo na kunengere ndagitari mwarie nake thia magetha mundu na hau akamwira ni ndetwo wiha urugamite hau o hau ng'ombe-ini
Rekera ndagĩtarĩ thimũ. Reke ndagĩtarĩ taria na mũnene. Ndwenda ku-expectaga. Nĩ ũkũmwĩta. Akwĩra ũcio nĩ gũthiĩ nĩ kuma arauma angĩti reke ndĩmũkinyĩrie. Ũkamwĩra reke ikare hau ĩrũngiĩ. Wakĩmenya nĩ gũkamagwo. No, they will milk you to death. Yes, they will milk you to death. They would. No. Ate agako. Ate njirage ate uri magaka meroni na gukwa garo itugitwa ngaka ate. Ndegukwa ate ndetereire kumusigira ciumere na rori. Aka gutaithia kwire. Those guys maguka makamena moko mena uiro. Magariga onike mukamo akuina giko. Acha matena.